Good, thank you muno haria hothe uri mwiroreri witu goko ni Inooro TV tafarire eno ni Inooro rucini na mugeni witu ni Grace City mheshimiwa MC wa guthurwo itura ritagwo Kanyanyaini ni kuria Kagema kuria Murang'a no ngithie Njabini he handu hetagwo Kanyanyaini Bushiri ndiciragia toko ni akuma kwanyu ni akuma gwitu ifare we gwa kuona ku githe twa kumuteithio na inywe Mauma Road muno na turakoretwo twihoete thirikari na njira nene muno ni turakiacuirwo hindi yo munene wa bururi arokite akini kurika actually haria tigarite ni ward-ini yakwa kuma Kiruri guthie kinya kundu gwitagwo Mununga gicigirira kiu yothe ki ward yakwa na giitura riria ni njiaritwo gwitagwo Icici na andu Icici mageithike matongoretio ni cifo wa wetagwo Paul. Asante sana kimwana kia my brother kiguranite Icici karibu kireka nyama riria turitwa ukanenga hekwira. Asante riu ri andu magurana ri mathia makagia ciana magia ciana ri ithiaga guthoma na cianjagia na nathari imoko-ini manyu mheshimiwa na arimu aingi nathari ri ni makayaga tiga Nyeri ndi uria mwarimu kaiga mekete kuga kamariha wega guku ngi ni gwatuma kwanyu mureka tena mwarimu uyu wa nathari undu mwana mwana wa nathari nyambirire na mwana njuge ithu tukiingira kaunti ya Murang'a na muno makiria ni ngiingira Kanyanyaini ndakorire irathi ci na githungu ndicite dilapidated na ni ndacokire ngikora gwi kundu kumwe ciana ciumaga kunene muno cigithii thukuru koguo ngikara thi ngiamba gika utafiti na andu aku na ngikara thi tukika public participation na tukirana tuthondeke irathi tariu kia mbere sorry it's okay ni kuria ndathomagira na wish ni ngwikirite mbica icio wone ni kirathi kira ndathomagira 30 years ago no kio kirathomagirwo ni mwana until last year riria ndirakire kirathi kieru nikio mwana waku arathomagira hihi tondu no tuge uguo 30 years ago ri nikio mwana waku arathomagira kuria Ndoini primary school kirathi kiu ngigiaka weru na ngimarehera dethi njeru tugiaka weru kirathi gici secondary Icici primary na kio kirari oro uguo ngigithondeka weru ru ni kirathomerwo na ngitwara governor agithia kihingura Karura primary muthenya wa rucio Thursday niguo ngathie gwika ground breaking ya kirathi kieru kia nursery school kuria Kiruri na Karurumo ciana icio andu aria moi matura macio ciraumaka kuguo thega matura macio marigicirie ire ithie Karurumo kana ithie Kiruri hau naho ndirathondeka thukuru mweru witagwo Kieni na ni wambiriirio riu guthondekwo ni kwambiriirio gutugutwo nigetha twake thukuru mweru haria hari munanda kundu gwitagwo Kanyanyaini na Kiruri na kuo gutire thukuru ngi wa nathari andu hetagwo Kawariwa naho ni ngwaka kirathi kieru kuria St John ni ngukorwo ngithondeka Kibutha ni ndamathondekeire kirathi kieru kumakira kieru nywa tondu nakuo Kibutha kuma riria thi yombirwo ciana cia PP1 na PP2 cirathomagira kirathi kimwe imwe irorete na guku icio ingi karora na guku togo tugiaka ngithie ku na ngiona ngithina muingi muno giaka kirathi kieru na ngitwara governor akihingura Gatang'ara kuma 1963 riria wiathi waheanirwo harathomagirwo kirathi kiu no nginya nguonie kirathi kirari ona gitingiroreka now as we speaking kirathi kieru kia mahiga kina telazo kina ceiling kina painted walls na gicoretwo micoro miega ya ciana nigwakwo kirakona ni njoni gikurika in 2 weeks time koguo irathi ta 12 cia nathari cia Kanyanyaini primary ni ndiciakite weru na iria itakite weru ngeka kindu gitagwo renovation to a modern facility mwalimu nake ni tuthiete na mbere na kwaranĩria na governor na ni tuikarite cikaro ta inyo uguo o tukigeria kwarĩrĩria mwalimu wa nathari eguteithika atia na ni njui the next financial year Ndagitari Kang'ata wa governor ne gukorwa akirora mwalimu wa nathari na ni ekumurora wega because we want to bring back the self esteem ya mwana wa nathari na ya mwalimu wa nathari nigetha twashapira mwana githomo-ini hau athi nginya ye gutuika city. Okay riu ri mwana uyu witu ri nenda maka angikorwo miaka 10 ya devolution Murang'a uti undu wekitwo irathi ni ndaigua ndaconoka muno kuria tutigane na horo ucio tigane tutigetiga tondu riri tutigane naguo Grace ni orire miaka 10 no mathani ni gutucokeria haya ndaiguite ni ciana ta muhea ciana ucuru ni tuheaga ciana ucuru ciana 42 ciothe ithomaga kirathi gitu kia nathari mwana wothe waingiraga ECD center cia Murang'a county ni aheagwo ucuru
courtesy of His Excellency the Governor. Tugucokerie ngatho tondu ni thiururukaga muno we no wonaga ndindaga kuu ona rimwe ni thiaga ngaingira nathari nganyua news rucio ni nyonete mbica icio muno na ni very nutritious na hihi no gukorwo he mwana utekuonete kanyamu kuma ria gukire akundaga curu kau ri njoka ni kuhorera haya ni moreheirwo kang'ata kia ni yakinyire Kanyanya-ini muno na njira nene na ni koretwo igituteithia muno kang'ata kia njiri andu ni kadi ya NHIF irihagirwo andu aria gatagati-ini gaitu less fortunate kana andu aria matarehota kana andu amena riu tutikiganainie marungo marihagirwo ni governor witu na program iyo ni koretwo twarithitie andu aitu wega muno especially andu aria mena mirimu chronic ihi mundu ukorwo na murimu wa cancer mundu ukorwo na murimu wa cukari mundu ukoragwo na murimu wa kuhura thakame mundu thia kuonwo ni ndagitari maingi ni koretwo giteithia andu aitu na ithu tukehererwo riu ni harambe iria turetagwo o weekend cia ndwari tondu kadi iyo ni ra cover a very good thing ya kadi iyo ni ati governor ni heaga andu kindu gitagwo last expense mundu angihuruka in the likely event mundu na kadi iyo na ni ahuruka family yake ni tugagwo na ciringi 100 nigetha hote gutabania mathiko na hihi muturire uthii na mbere kuma hau okorwo kwina mwana uma ku guthomaga mbeca cio ni iteithagiriria mwana ucio ni criteria ri kuhuthiragwo nigetha amwe makorwo na kadi iyo na aria angi matiri tuhuthagira committee matura-ini maitu at sub-location level tukoragwo na committee iyo ikoragwo na chifu assistant chief na murugamiriri wa kanitha na ni ikoragwo na murugamiriri muthuri na murugamiriri mutumia murugamiriri mwanake na muiritu a itura riu koguo hakiri cio ciothe ciatukana cikauga Kamau tondu andu matikirigagwo ni akoragwo na murimu fulani na ni athiaga kuona oro mweri koguo igacaguranwo na waragania tugacoka tukareherwo maritwa macio na ithuĩ tukama scrutinize tugacoka tukanengera na kadi icio good gitumi kimo giatumite muikanie iguru kuria Murang'a Grace City wa Kanyanya-ini kiari uhoro wa mathibitari aga ambulance aga dawa aga ki ni kwagirire na muno ino nene thibitari ino nene yanyu ya Murang'a ya Murang'a ni uhoro wa ma gitumi kiria kinene giatumite tugie na musuko na kienjimuti ni tondu ni ndonete gutiikarite wega na ni ndaugite ati mahitia maya matire na thirikari ino twinayo riu ungiririkana wega na ngigutariria uguo no ni guthiite na mbere na kuthondekwo na kuma ndaria dawa ni ciambirie guka mathibitari na tagwakwa na hindi iyo ndari mucemanio hindi iyo Kanyanya-ini he muthuri warugamire akiuga for the first time in history riu thibitari itu ya Kanyanya-ini ina dawa koguo ni kwagire na supply consistent ya dawa onokorwo ni kithia ikiagaga tondu gutikiaga thiko igire kana ithatu kadiri fulani thibitari ya Murang'a nayo ni koretwo ina tumathina onayo na no turakiona na no turakigua na ngwirire wega ni mundu utagikiraga na uhoro no ni ngwenda gucokia ngatho muno kuri governor oro ringi na rugamiriri wa thibitari iyo tondu tungithi tuone kaundu kakaikio keroti kega no koroti setio guikia keroti kega ni matengeraga taru governor ni aracenjanirie urugamiriri wa thibitari tondu ni makurakire na thina ni aracenjirie urugamiriri wa thibitari ararehe andu angi another face nigetha tuone kana ni gugucenjia agicoka akihe mwanake witagwo Mburu wa M-Pesa chairman wa thibitari iyo mundu accessible mundu kinyiririkaga na mundu cokagiria andu ciuria akaga muregire kuhurwo mbica tondu machine yumanaga faifu gategukinyanagira wega no ni karathondekwo kana ni karapurchaseirwo kurai na gathina muno ka mbica tondu machine iria riko cia mbica ciaheanitwo ni national government supply ora waheanite akiamba agikonya handu agicihoria no ria ngari ingihorerio kuria iguru riu gukigia na mathina na kioraigua mbica imwe andu amwe ni megutwaragwo kuria but I want to thank God and to thank the governor one because of good communication neugaga kina gitiuma kuo no ni tondu wo una ni gikurehwo koguo no juga there is very great improvement in the health center of Murang'a in health of Murang'a County na muno taru kwina urugamiriri mweru twina witikio munene ati mwana kio witagwo Eliud uri ratwikire chief officer wa urugamiriri wa ugima mwega wa mwiri na mwanake witagwo Wanjohi wa Karogana ni wa kuria gwitu ici cienake acio nio manyitiririo ugima wa mwiri hamwe na Mburu ni mugututhondekera maundu na ni gukwagira aya ni wega kiri ari Kanyanya-ini ri ni town ni kuri town to Kanyanya-ini ni kuri nio main yanyu nio main na no wega ngire ndo Kanyanya-ini ati ni ndiraririe na governor na ni aguturehera program itagwo Smart City ni kutheria
town iyo ikirwo rami na ikirwo kablo na mbere na thutha. Drainage system ithondekwo ya Kanyanya-ini ya town ya Kanyanya-ini na barabara ciothe iria ciĩitĩrĩire Kanyanya-ini ciothe ciĩkĩrwo rami. No governor atagĩkĩraga rami. Itagwo smart city program. Smart city program in a tarmac of the center of the town, so hiyo center na kumikira drainage na kablo mbere na thutha na matawa na nitukiri thoko. Kĩoneki gĩakwa kama ũkĩarĩ gĩa gũtua Kanyanya-ini city. Iyo ti city? City. No yo tokite ku invest koguo na ma investor yathondekwo yeko smart city ĩgũtuĩka city ya bio. Na airport. Tigũgĩthondeka ndikĩrĩo haha. Kana andũ marandagĩko. Ndigũgĩkuonia nĩ marandagi Kanyanya-ini. By the way, hĩndĩ ĩrĩa ndarĩ na igongona rĩa gũcokia ngatho kũrĩa Mheshimiwa aratakwa Mheshimiwa Kakombe, Mheshimiwa Koimburi, Mheshimiwa Sabina mokire na ndege na magũire oro kũu. Gĩtiga gũtũhũthia. Ndimũhũthĩtie we. Ndũĩ Kanyanya-ini nĩ inĩirwo nĩ Mũcaimo. Ndakwĩra ũguo. Mũthuri we kũu anyua igĩrĩ nĩ ũguo. Ĩkĩrĩa rĩ he ũndũ ndaigua mũreka kwanyu Mũrang'a na ngona ũndũ ũyũ tarĩ mwega itagwata ku digitize automation ku automate marĩhi. Ũndũ ũcio nĩ ũteithĩtie mũno na njokerie governor ngatho tondũ wa mbere nĩ wanyihirie ũkora wa mũndũ ũrĩa woyaga igoti agĩikagia mũhuko na wa kerĩ nĩ wagĩtũmire ona revenue yongerereke na nĩkĩo ũraigua ona maũndũ maya marĩa hota gwĩkĩka nĩkĩo ũraigua ndawa rĩu nĩ iroka nĩkĩo ũraigua rĩu ũcũrũ nĩ ũranyuĩka wega tondũ revenue nĩ irongererekire. Good. Ndiyo nĩ ũndũ ũrĩkũ hihi ingĩkorwo itakũrĩtie wa Kanyanya-ini ũngĩenda kwĩra andũ aya hihi mĩbango ĩrĩa wĩnayo mwaka ũyũ hihi mawega marĩa me njĩra kũrĩ andũ aku a Kanyanya-ini Grace City? Wa mbere ndingĩenda kũmahe commitment ongĩmacokagĩria ngatho ngamahe personal commitment atĩ nĩ ngũthiĩ na mbere na kũmatungata na gũtirĩ kĩndũ kĩao ngona ndĩre njĩra. Nĩ ngũmerĩra atĩ nĩ tũthiĩte na mbere kũhingũra feeder roads. Ragita nĩ thiĩte kũrĩa gwitũ Icici ĩkahingũra rĩu ningĩ ĩrathiĩ Kĩruri rĩu ĩkarurumo ĩrathiĩ kĩhingũraga tũbarabara twitũ nĩgetha na niĩ njoke njite mahiga na njoke tũmande barabara icio tũcithondeke. Nĩ ngoragwo na program na nĩ nyendete kũmĩgweta mũno ya girl child na nĩ thiĩte na mbere na kwarĩria na kuonana na tũirĩtu twitũ ngatũhe ũhoro na ngatũtara na ndakĩona sanitary towels ngamatwarĩra tondũ nĩ ndakwĩrire hĩndĩ ĩyo ĩngĩ atĩ nĩ ikoragwo na thĩna. Nĩ thiĩte na mbere na kũrũmbũiya boy child anake arĩa rika rĩakwa manyuaga njohi. Anake acio nĩ thiaga na mbere na kũmarĩria na kuonana nao na nĩ tũikaraga thĩ tũgacira na nĩ thiĩte na mbere na kũmethera indo cia kũmateithia gũthũkũma na kuona kĩndũ o twetereire mawĩra maya white collar. Nĩndĩmetheire gĩthĩi kũrĩa amwe njetheire ithĩi cia mbembe na heagwo nĩ mũthuri wĩtagwo Kamau wa Ndutu, Ngai witũ amũrathime mũno. Nĩ thiĩte na mbere na kũmatwarĩra mĩtĩ ya mĩkorobia na kũmera meyunge na ikundi nĩgetha tũhote ku apply mbeca. Harĩa ũkũnjũrĩtie ha maitũ wa kauntĩ ndinarikana gũkũra nĩ akoragwo na mbeca citarĩ cia gũcokio ciheagwo mbeũ njĩthĩ na atumia. Koguo nĩ thiĩte na mbere na kũmacokanĩrĩria ikundi-inĩ na tarĩu rũciũ nĩ ngakorwo ngĩtrain gĩkundi gĩkũrĩa Gĩthĩga nĩgetha matrainwo maheo mbeca itarĩ cia gũcokia magekũrie o tũkĩaranagĩria nao. Nĩguo. Good. Rĩrĩ tareke o hanini tũreka taigĩre ũguo tũrĩkia. Rĩrĩ ũrarĩ waikĩo nja rĩ nĩ andũ acio rĩ a Mũrang'a warĩ ũtũũro mũritũ kana warĩ ũtũũro mũhũthũ? Gĩthũngũ kiugaga atĩrĩrĩ Kamau, what doesn't kill you makes you strong. Kwarĩ kũritũ ũguo gwĩ kũritũ rĩ Ngai no andeithirie na ndaumĩrire ndĩ mũhotani na nĩkĩo ngũrire nĩ ngocaga Ngai wa matu-inĩ hingo ciothe. Ndonire nginya minister Kĩndĩkĩ okĩte Mũrang'a. Mũrata wakwa gũkũ wokoa nĩ okire na akĩaria na agĩcoka akĩnyitĩrĩra na njĩra nene mũno na nyonire kũmũcokeria ngatho hamwe na atongoria a atumia ake wopa nĩ manyitĩrĩire na njĩra nene mũno makĩ make sure twana twakwa tũtinararĩra na Mheshimiwa Deputy President Rigathĩ wa Gachagua makĩnyitĩrĩra na makĩnyita ta mwana wao wa gwĩciarĩra na ngĩtuĩkania kĩrĩti kĩu kĩa nduma. Na ndũngĩenda gũcoka hau rĩngĩ? Ndingĩenda, gũtirĩ mũndũ wendaga ũũru tiga ũgĩũka. Ũguo warĩ na mahĩtia? Ndiarĩ na mahĩtia no gũtirĩ mũndũ wendaga ũũru Kamau tiga ũgĩũka. Nĩguo. Good. Rĩu ngwenda uge ũhoro my sister na ũthiĩ rũgendo rwega gũcoka Kanyanya-inĩ. Ngeithĩria andũ acio mũno warũgama Mũrang'a rĩ ngeithĩria Martin wa Mũrang'a Shuttle. Na ngũmũgeithia mũno na nĩ wageithio mũno nĩ Mheshimiwa Kori
wa kuria Narok. Mheshimiwa Kori wa Narok. Wa Narok ni murata wakwa. Ndageithika. Tukimuhoira andu a Narok makimuigue. Ni wageithio muno ni arata akwa aingi muno manjira geithia Kamau andu metagwo senator wa kuria Murang'a Mburu wa M-Pesa, Crack kuria wa Thwita, aicimu aingi muno Mheshimiwa Kamwaga na Kamau ngwire gwitu bunge ya Murang'a twina Mheshimiwa utaraigwa wega Mheshimiwa Munga wa kuria Muraradia ena thina wa maitho ni arathie India guthondekwo koguo ndimwire pole sana na ndimwire ona kaundu kau twina ko Saturday ya kumwethera kindu Ngai no egwika wega njuge ni ndakena muno ni undu wa kujita guku Inoro gucokeria ngatho na unjitage maita maingi na twagicamania Ngogoyo ndiuka ni kwenda tukiumire na kamwe ka Ngogoyo ungenda kariko ukenagia of course no wenyendete kaira wiciritie ni kariko ri njira mweroreria ati njora gwa githijini maroka na muonjoria gwitwo James Macharia makeri horo wa riera ria wonjoria amu ithuĩ ni twatiria na Grace Duta City wa kuria Kanyanyaini na ni ngatho cia mwanya muno ni undu wa guka na ni uri ukaga kaingi tondu njugaga tita guku kumago riu ni kariko ka Ngogoyo wendete Kamaru rero wa kuria gwitu ruriko atongoria nĩ ithuĩ tuge naguo mũingĩ nĩ njoho twake Kenya wamena na momenithania mũingĩ na mwendana nĩ twaiguithania mũingĩ twake Kenya ciana ici tũraciara cione mũtu. Amen. Asante sana. Thank you.